Cikaro cia mbunge ya bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ ciambĩrĩirio na kwĩhĩtithio kwa ambunge atandatũ arĩa maraiyũkirie ũhotani thĩinĩ wa ithurano nini iria iratabanirio kiumia kĩhĩtũku kũndũ gũtiganĩte. Harrison Coben nĩwe uma wa mbere kũrĩa mwĩhĩtwo ta mũmbunge mwerũ wa gĩcigo mbunge kĩa Magarini, thutha wake kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio nĩ itua rĩa igoti gũteanĩria ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Boyd Wero wa Kasipul ehĩtithia arĩ wa gatatũ thutha wa kũiyũkia ũhotani wa gĩturwa kĩrĩa kĩarũgamĩrĩirwo nĩ ithe Ong'ondo Were. David Dako wa gĩcigo mbunge kĩa Marava uma wa kana kũrĩa mwĩhĩtwa ũyũ, no endenelio na andũ a mũthende ũrĩa ũtuĩkĩte mũmbunge mwerũ wa gĩcigo mbunge kĩa Mbeere North wonekire gũkenererwo na njĩra nene nĩ ambunge othe kũrũmĩrĩra ũng'ethanĩri mũnene ũrĩa mwena wa thirikari watũngirio nĩ kĩama kĩa DP ithurano-inĩ icio. Magĩtũgĩria atandatũ aya ambunge nĩ marĩkire kũhũrĩra ndebe mĩaho yao ngũrani ya kĩũteti kumana na ũhotani ũyũ wa ithurano nini. Mwena wa thirikari makiugaga kakararĩ o kamweneni ka ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩkahana. Wamuthende has shown Wamunyo fire, and indeed Wamunyo has seen fire. He has seen fire. Fire. He has seen fire. And the fire that they have seen is just a tip on the iceberg. 2027, God willing, because we sat down as a team and we agreed that ODM is going to fill in Ugunja, Magarini, and Kasipul. And UDA will fill in Banisa and Mbeere and Malava. We agreed as parties under the broad-based. I can see if we maintain this formula, 2027 will be a walk in the park. Wana kũrĩ ũguo nĩ mahũthĩrire mweke ũyũ kũnyũrũria atongoria mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa kũmahota ithurano-inĩ icio, makĩmera meharĩrie gũkahotwo nginya ithurano-inĩ nene cia 2027 gũkũ nginya mamakuruhanirie na gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano icio. That in this country there is nothing like a united opposition. What I actually see is a very disunited opposition. Disunited, colorless, rudderless, clueless, visionless, planless, and that is how they lost these by-elections, Honorable Speaker. This election has told in no certain terms the former Deputy President that Kenyans are tired of his divisive politics. Kenyans are tired of his tribal politics. Mwena-inĩ wa wabunge a mũng'ethanĩro manyũrũririe ũhotani ũyũ wa thirikari ithurano-inĩ icio makĩmera makinyũkie kahora kuona marateithirio nĩ kũhũthĩra ũheani wa mahaki irumi na nginya gũtuthũra ngũĩ nĩguo kũhota ithurano icio. Honorable Speaker, we cannot afford as a country to carry what we saw to 2027. Point number 2, Honorable Speaker, name calling and abusing other leaders. This was across the board. It looks like what to say is the only united opposition which was abusing. Even your side, the other side, Honorable Speaker, people were being abused, Honorable Speaker. Mheshimiwa wa Muthende, usikilize ground, usidanganywe na wabunge hapa. Wabunge wanaweza kukudanganya na ujipate utarudi kwa hii nyumba. Mheshimiwa wa Muthende, tunakupenda na tunakuheshimu kwa zile kura kidogo ambazo ulitushinda nazo. Kura 400, sio kura ya kujidai nayo, sio kura ya kujipigia kifua. Mheshimiwa Speaker, lazima Wakenya waambiwe ukweli. Gerivotera Kameme TV, Jitagomora Wagunya.